Ruhonge rwa njera guku bururi-ini nirucakaite kuongerereka kwa namba ya andu aria makoragwo na ciiga igiri cia uciari. Muteteri wa ihoto cia Ohwo njera kuria mwena wa Naivasha niwe Dickson Mwakazi augite ni kuri mawatho ma kugitira Ohwo a muthemba uyu akoguo he bata makorwo magibuatwo ni acirithania riria maracira macira maya ta uria mundu gwitwo Mubi wa Munyeri arakorwo agitariria riboti ino na njira ndikiru. Namba ya Ohwo aria me ciiga igiri cia uciari niongerekete guku bururi-ini. Ũũ nĩ kũringana na ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩheanĩtwo nĩ rũhonge rwa njera, makiuga nĩ makoretwo makĩgomerwo nĩ mathĩna maingĩ rĩrĩa macira mao makorwo magĩtuithanio. Kũringana na mũtongoria wa mawatho na ihoto cia Ohwo a mũthemba ũyũ njera-inĩ ya Naivasha Dickson Mwakazi, rũhonge rũrũ nĩ rwanjĩtie gũthomithia njĩra cia gũikarania nao. Mwakazi ũrĩa ũraragia thĩinĩ wa njera ya Naivasha atarĩirie mwaka mũhetũku kwarĩ na Ohwo aya 6,000 arĩa marekereirio na bodi. This is a new phenomenon, but we are, in terms of, we are supposed to observe human rights, and we are committed to observation of human rights. So the intersex people are also human beings, and when they come, we make sure we observe their human rights. They are protected by the law just like anybody else. First time, Justice Defenders has been training, and already 6,000 prisoners have benefited by prosecuting their cases and been released. 6,000 prisoners have been released because they have prosecuted their cases, and in the process, some of them have been released from remand. Mũtongoria wa gũtetera ihoto cia Ohwo aya gũkũ bũrũri-inĩ Miriam Wachira augĩte mararutithania wĩra na njĩra itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ nĩguo gũkinyanĩria mũbango ũyũ. The lack of legal representation has played a part in the numbers within the prisons, especially when you look at our prisons. Almost half the populations are remandees. These are people undergoing their trials. So you find some, they did not even apply for bail, or when they applied for bail, they were given high bails. They do not know the process of reapplying for a bail to be reduced. Others could be out of prison, but because they don't know the process, they are not able to advocate for themselves to do their cases out of court. So if people had access to legal services, I believe the numbers in prison will be quite low. Ine wake mũcirithania mũhurũku wĩra kuma bũrũri wa US and Claire Williams nĩagathĩrĩirie mũbango ũyũ na kuga nĩ ũteithio kũrĩ Ohwo aya arĩa matangĩhota kũrĩha bodi cia mbeca nyingĩ. Paralegals to assist them. Extraordinary. It is necessary. It is important. And that's why we're here. The fact that people don't understand their rights. So many people get hurt, so many people end up in jail, so many people lose their houses, so many people end up with problems because they don't understand their basic legal rights. Andu-inĩ ha Mũthingi TV, njĩtagwo Mubi wa Munyeri.